Ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi, mũciĩ mũnene wa Nairobi oro rĩngĩ nĩ ũrekorire hatĩka-inĩ ya mũiyũro wa mbura nene ya munĩko. Riboti ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune yugĩte mĩena ya Parklands, taũni gatagatĩ, barabara ya Ngong'u mwena wa Ngando, Lower Kabete, Kibra, Kilimani, South B, Kawangware, Lang'ata, Lavington na Isiri nĩ kũmwe kwa kũrĩa kũrarahĩte. Macũngĩrĩro ma mũiyũro ũyũ ũrarĩ mũtindĩkano mũnene barabara-inĩ itiganĩte ta ya Limuru, Bunyala, Lusaka hamwe na taũni gatagatĩ. Andũ 11 nĩ marahonokirio kuma matatũ-inĩ ĩrahatĩte barabara-inĩ ya Bunyala na oho ciana igĩrĩ irarutwo nyũmba-inĩ ĩrarahĩirwo Kilimani, rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga njũĩ cia Nairobi na Ngong'u iraiyũrĩte na ikauna. Gwĩcokera kwa ũhoro ũyũ wa mũiyũro nĩ ũndũ ũrekĩra ciũria cia kana thirikari nĩ yoire na ũritũ maũndũ ma mũiyũro wa kiumia gĩthiru ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ na gũtigana thutha hathara na wanangi ũtangĩtarĩrĩka. Kũringana na riboti ya thirikari, kauntĩ 18 bũrũri-inĩ nĩcio igũmĩirwo nĩ mũiyũro kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 65 gũkũ kenda magĩthiĩ na mbere gwethanwo nao na mĩciĩ 12,338 ĩgathamio nĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.